Ucenjia wa riera na maria maturigicĩirio kĩorotithio harĩ mĩikarĩre. Minista wa Ukui James Macharia augĩte thirikari ĩrarongoreria kũnyihia riera mũthemba wa carbon rĩrĩa riumaga kũrĩ ngari kũhĩtũkĩra waki wa reri ya SGR ĩrĩa ĩkuoya ithenya rĩa turera harĩ ũkui wa mĩrigo, ũguo kũnyihia ndogo barabara-inĩ. Roads are not just to bring development, but also they help in terms of mitigating the emissions of carbon emissions, because if you take, for example, the roads which have been done in tarmac, it enhances fuel consumption and it reduces pollution. If you go on a road which is bumpy and you find all those trucks getting stuck there and emitting all those carbon emissions. Kuhitukira ministry ya waki, oho thirikari irarongoreria kumurika ruhonge rwa waki wa nyumba na njira ya gutigirira aria maraka ni mahuthira indo ikinyaniirie ikiro iria igathikitwo niguo kuhitana na uthukangio uyu wa maria maturigicĩirie. Kambuni ya uthondeki wa thitima ya KenGen kuhitukira murugamiriri wayo Rebecca Miano ikiuga ni iranyitanira na thirikari gutigirira kwina hinya wa kuhuthika utarathukia maria maturigicĩirie. We have new building technologies which have been implemented, which are eco-friendly. They are also technologically advanced, and therefore they help us in terms of achieving this objective, but also mitigating the issues of climate change. Today's function is a validation of the efforts we are making in having renewable energy in this country and supporting the UN SDGs. You've seen what we are doing in the cities. Yeah. So we plant trees, not just outside in forest, but also in urban centers. You've seen the green spaces, Michuki Park, Karura Forest, City Park, Arboretum, and name it. So greening our cities and urban is very, very, very critical. Maritie mwena wa Naivasha hindi ya ukungũĩri wa muthi wa mĩikarĩre miega rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Muoroto wa mwaka ũyũ ũkĩohithanio na kũnina rĩera mũthemba wa carbon gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mataũni-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.